very much. Barasa Nyukuri niwe mukenya wa ica ikuhĩ gukinyia ihoya bunge-ini kwendekithia kuhamurithio gwa kamiti ya githurano IEBC. We are just looking for one instance. We are not looking for the entire country. Ihoya rĩa kerĩ rĩgĩthuthurio nĩ kamiti ya bunge ĩgiĩ watho na kamiti ya gukinyanĩria giikaro-ini kia bunge. Did pray for not removal but vetting of the secretariat. I know why, because Article 251 does not talk about removal of secretariat. They have said except ex officials. So why should I be blind to say now even the officials can be removed by members of parliament? You have no mandate, no business removing the commissioner, the commission staff. Iro-ini rĩrĩa kinyĩtie Nyakuri nĩ ĩkĩrĩire nganja ũigĩrĩrĩku wa kamiti ya githurano kumana na ũigĩrĩrĩku wayo githurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013. These issues were within your knowledge since 2013. The procurement, the electoral process, the delimitation of boundaries. Why is it that you waited for over 3 years for you to bring this petition now? Ona kuri uguo nĩ amenereirie kamiti ya amemba 14 ĩrĩa ĩrĩgakũmbwo kũruta mwerekera wa kamiti ya githurano. Nyakuri akauga atĩ aya kũhanda ciira igoti-ini kuregana kamiti ĩyo ya bunge arĩa athanganĩirie ũhoti wao kũruta mwerekera wa kamiti ya githurano. Do you attach any value to the intended selection panel that has been proposed and hammered by politicians outside this parliament? This is the only way for them to die if they were to die. This is the only constitutional way if they were to die or to be taken home. That is it. But the other one of political machinations or dialogue or committees, that is even worse. They have even a right to move to court. And I'm sure you will not be able to challenge that. On abunge amwe nĩ mokĩrire wakiri ũcio kumana na kwaga gũkinyia mateta make thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013. That we are very suspicious of the timing of this petition. However, it is your right to bring a petition at any one time before us. But at the back of our minds, there is a lot of suspicion about the timing. Maritwa ma abunge 14 arĩa mekwarĩria mwerekera wa kamiti ya githurano magatamanio gĩikaro-inĩ kĩa bunge wa gatatũ ngwatanĩro ya kodi rĩu yamũrĩte Senator Boni Halwale kuoya kamweke ka mũbunge Helen Sambili ũrĩa wĩrĩga kũrega kwa mũrũ gwake. Gĩkundi kĩa Mukenya daima onakĩo nĩ kĩnyitĩte mbaru kwa mũrũ gwa kamiti ĩyo. Kamiti ĩno ya bunge ĩrĩ na kahinda ga thikũ 14 gũthuthuria mendekithia ma Barasa Nyukuri mbere ya gũtamania riboti gĩikaro-inĩ kĩa bunge nĩgetha kwarĩrĩrio. No Nyukuri no atĩrithĩtie atĩ no egũkinyia ciira igoti-ini kuregana na kamiti ĩrĩa ĩrĩgakũmbwo gũthuthuria IEBC ĩkuruhania amemba a kodi na Jubilee. Griffon Tira Inoro TV rĩtwara kwa Masharia wa Gashuru.